hakuhĩ ti subsidy inyuĩ mũra Subsidy nĩ stabilization. Na nĩ harĩ ũtiganu wa subsidy na stabilization. Stabilization rĩ, nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩa Petroleum Development Levy kĩrĩa kĩrutagwo ciringi 5 o he petroleum, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩkaigwo tarĩ savings. Waririkana hĩndĩ ĩno nĩ twaria ũhoro wa savings mũno cia thirikari, ona hĩndĩ ĩno ya housing fund na maũndũ mangĩ. So kagĩna karĩa kaigagwo ka Petroleum Development Fund ga savings ga ciringi 5 per lita rĩ, kau nĩko gathiaga gakaigwo handũ ka mũthenya mũũru ta rita rĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩno global prices cirathiĩ cikĩambataga cia betũrũ na diesel na maguta ma tawa rĩ, atĩ inyuĩ mũtiragũthwo mũno, atĩ mũtirokĩra rũcinĩ mũratigĩte maguta me 195, ũmũthĩ mũgakora me 205, tondũ ira dola nĩ ĩrambatire kana bei ya maguta ũrĩa thoko-inĩ ya thũgũrĩ ĩyo ya maguta nĩ ĩracenjirie, mũgokĩra rũcinĩ mũgakora kaũndũ kau nĩ gacenjia. Na niĩ twĩkaga review o mweri 14 o mweri. Subsidy nayo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yathiĩ kĩgĩna-inĩ kĩa exchequer. Exchequer, ithuothe nĩ tũĩ exchequer, kĩgĩna gĩa bũrũri. Yathiĩ yaruta yaiga atĩrĩrĩ, tondũ maguta nĩ tũronire nĩ makuongerereka o rĩmwe na ciringi tuge ta 15 rĩ, nĩgetha mũkenya ndakaigue ruo rũu rĩ, tũgĩre mbeca iria harĩa ha exchequer, iria hihi ona no mũhaka rĩngĩ ona rĩmwe ũthiĩ nginya supplementary budget, tondũ wacenjia mbeca hihi cingĩrathire kaũndũ-inĩ kangĩ, wacioya waiga reke tuoe birioni ici 5 nĩgetha tu protect consumer harĩa matũũra-inĩ. So ĩmwe rĩ, nĩ savings cia akenya iria masavagĩrwo hĩndĩ ĩno, he lita ciringi 5 he lita ya betũrũ. Ĩno ĩngĩ nĩ exchequer ya mbeca cia bũrũri mũgima, cingĩaka bara hihi, cingĩaka, cingĩkĩra matawa, cingĩaka maũndũ mangĩ ma thirikari, no cioywo Reke gũ-stabilize. ngũrie, Petroleum Development Levy. Yes. Nĩ kĩgĩna gĩa thirikari kana ti gĩa thirikari? Nĩ gĩa thirikari, no kĩigĩtwo nĩ EPRA. Sawa. Gĩtirĩ exchequer-inĩ. Sawa. Koguo mũrageria gũtwĩra atĩ ĩno ti thaĩrĩra nĩ ũndũ wa harĩa mbeca cioima? Nĩ harĩa ciauma. Difference actually nĩ rĩrĩ. No, thaĩrĩra rĩ, nĩ yoka gũthaĩrĩra. Hau, Gĩkũyũ kĩega rĩ, ciothe nĩ thaĩrĩra. Tofauti nĩ rĩrĩ, Good. tofauti nĩ harĩa ici ciauma. Koguo Tofauti nĩ rĩ, atĩ ici Gĩkũyũ kĩega ciauma ciothe nĩ thaĩrĩra. Nĩ thaĩrĩra. Then No result. ĩno yauma kuma savings, ĩno ĩngĩ yauma kuma O hanini tu. exchequer. Ĩyo nĩyo difference ya Koguo ciothe nĩ thaĩrĩra. Ciothe nĩ thaĩrĩra. Na tondũ cia gũteithĩrĩria mũkenya. Ndikwendaga kũmũria kĩũria tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩanjĩrire nĩwe moderator, ndigacoke kũmũria kĩũria, no tũngĩtua kuga rĩ, muoroto, gĩtũmi kana kĩene Bottom line. gĩa stabilizer na kĩndũ gĩtagwo subsidy nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũthaĩrĩra. Gũthaĩrĩra mũkenya. Next, ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ rĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ kĩoyagwo nĩ EPRA kuma kũrĩ mũkenya kana kĩoyagwo nĩ KRA? Kĩgĩna kĩa Gĩkĩ kĩa kĩretwo fuel stabilization. levy. Nĩ EPRA. Kĩoyagwo nĩ Ũka EPRA. microphone-inĩ. Gĩthiaga kwĩ EPRA. Petroleum Ĩ, ti kũrĩa gĩthiaga, nĩ kũrĩa. Kĩrogotagwo nũ? Kĩrogotagwo nĩ thirikari, of course. Thank you. No gĩgathiĩ fund Okay, kĩrĩa kĩngĩ, kĩrĩa kĩngĩ Ya savings. ya exchequer ĩrogotagwo nũ? Exchequer ĩno nayo rĩ, ĩrogotagwo nĩ KRA, Good. no ĩgathiĩ. Gatonye, tareke ngwĩre. Koguo rĩ, he maũndũ merĩ, kĩgĩna nĩ gĩa Kenya, kĩrogotagwo nĩ KRA, nĩ gĩa thirikari, na ciothe iroka gũthaĩrĩra. Gatonye, Nĩ iria cicokaga. reke ngwĩre ũndũ ũmwe, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ tondũ ndahumbũrangĩtie tũmabuku ũguo ĩ, na kĩndũ kĩmwe niĩ Ĩ, na ndathomete nĩwagĩtũringia atĩ tũtiakĩhumbũririe. Na kĩndũ kĩmwe ndekĩte rĩ, Ona reke nyambe ndetere mheshimiwa Mũtonye na degree. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, heno kũhĩngĩca andũ nĩ akoragwo na ũritũ mũno. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndathomete gĩthũngũ wega, koguo gĩthũngũ nĩ language ngũ understand, na nĩ ndĩ, I have some prowess in English. Ũguo ngwendaga gũtarĩria Mũtonya kĩndũ gĩtagwo subsidy na kĩndũ gĩgwĩtwo amĩta Stabilizer. stabilizer. Ona amwe maramĩta atĩ compensation. Let me tell you something. Wende kana ndwende, kana fund yumire nakũ kana yumire nakũ, ciothe nĩ cia thirikari. Na gũ stabilize, wa stabilize thogora ĩ, nĩkuo gwĩtagwo gũ subsidize. In simple English, o subsidizaga nĩgetha stabilize. Ndikarĩtwo ti ũguo, ndĩkwenda kwĩra atĩrĩrĩ, o subsidizaga nĩgetha wĩke atĩa? It doesn't matter the source. Stabilize thogora wa kĩ? Wa maguta. Whichever way you look at it, yothe at the end of the day nĩ subsidy. Aya, tambotige mheshimiwa Mũtonya arĩkia. Mheshimiwa Ikonya. Mheshimiwa Ikonya. Nĩ andũ mata kũ mistake gĩthũngũ gĩakwa matue nĩwe. Atakwaria gĩthũngũ kĩega andũ maigane nĩguo mũtonya ũraigire. Nĩguo kiugĩte. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe na kama nĩ atarĩria na njĩra njega, kana mbeca ciaima kũ kana ciaima kĩgĩna-inĩ kĩrĩkũ, cioka gwĩka atĩa gũthaĩrĩra thogora wa maguta maya, na gĩthũngũ ĩyo nĩyo ĩtagwo subsidy. Koguo kana nĩ mũrĩre kana nĩ to ta ũrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ tũgwĩta handshake, handshake tũkũmĩethera marĩtwa, tũthiũrũke tũgerie kũrĩa guothe tũgũthiĩ. Tiga gwĩkĩra handshake tondũ tũgũka. At the end of the day, Nĩ ta kũruta mbeca mũhuko wa thutha, ugage atĩrĩrĩ, ĩhĩ o we weruta, ugage ĩhĩ ici ti icio ĩ, tondũ icio ingĩ ciumaga mũhuko wa mbere. Aya, tareke ngũrie. Aya, botige. No go stabilize nĩ kũ maintain level. Gũ-subsidize nĩ gwĩka atĩa? Gũ subsidize rĩ, Kuo nĩ nĩ gwĩka atĩa? kũharũrũkia. Asa, No go stabilize hapana. rĩ, Not necessarily. nĩ kũ maintain Hapana, level. No, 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 hapana, no, not hapana. necessarily. No, no, Necessarily. no, debate No, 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 no. Eh, tũingĩre- Aca, tũingĩre debate ya what is the Can you difference get a- between to stabilize? Can you get a dictionary? Tondũ Oro kĩrĩa rĩ. gĩatũmire- Eh, kĩrĩa kĩrekire nĩkĩo ũraiguire atĩrĩrĩ, thogora wa maguta rĩ, Reke tũthiĩ kwĩ Joshua. ndũnacenjia. Reke tũthiĩ kwĩ Kũu nĩkuo Joshua. gũ-stabilize. Joshua. No hĩndĩ ĩrĩa twaiga thogora wa maguta wĩ 195 thoko ya thĩ, no ithuĩ tũrendia na 192, Joshua kũu nĩkuo kwamũra gũ-subsidize. No. No ngorwo Ora interpret so literally. So literal. Thank you. Ndathiĩ gũdauti degree ĩyo rĩu. Mheshimiwa Ikonya na Mheshimiwa Mutonya, njĩtĩkĩrie nani ndagĩka ĩmwe, tondũ nani ndakĩ kira na inyuĩ mwakeana woni wanyu, njuge atĩ o ũrĩa tũrĩta thaĩrĩra ĩno, ũrĩa tũrĩmĩte, twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, President William Ruto aingĩra thirikari-inĩ rĩ, augire atĩa? Augire nĩ akwengutia subsidies kũrĩ consumption amĩtware kũrĩ production. No nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũgĩtwara kwĩ production rĩ, nĩkĩ tũproducaga? Indo iria tũproducaga rĩ, nocio tũngĩhota kũheana subsidy harĩa kana thaĩrĩra thĩinĩ wa production. Na nĩkĩo ũhoro wa bata, ũngeria ũhoro wa fertilizer, ũhoro wa mbegũ cia raithi, ũhoro wa kũheana maĩ ma kũrĩma, nĩgetha cost ya production ĩthiĩ thĩ. No mũkenya nĩ oĩ wega, kinyũra tũthikĩrĩria nĩ oĩ wega atĩ tũhũthagĩra indo imwe tũkoragwo nacio gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩ indo ingĩ tũhũthagĩra ithondekagĩrwo kana ciumaga thĩ cia na nja. Na indo icio ciumaga thĩ cia na nja nĩ hinya mũno gũkorwo nĩ ũkũheana subsidy at the production level, tondũ na ti ciaku, tiwe ũproducĩte. Na nĩguo twĩyũrie atĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, nĩ tuonete ĩkĩhingia ũguo yaugĩte atĩ nĩ ĩkũheana subsidy at the production level? Ĩĩ, nĩ tuonete fertilizer cia thogora wa thĩ ikĩheanwo. Tũke haha maguta. Maguta twĩ na ũira wa ma atĩ tũtikoragwo na maguta maitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maguta marĩa tũhũthagĩra makoragwo maumĩte thĩ cia na nja. Na tondũ tũtirĩ na hinya, Tũtingĩheana thaĩrĩra. Tũtingĩhota kũheanĩra thaĩrĩra at the production level. O ũrĩa mũrĩkĩmĩta. Koguo mũraheana andũ. O ũrĩa ũrĩmĩta, o kiugo kĩrĩa ũrĩmĩta, kana nĩ subsidy kana ũkũmĩta, stabilization fund, o ũrĩa ũkũmĩta, ũira ma nĩ atĩ tũrathaĩrĩra mũkenya nĩgetha thogora wake wa ũrĩa aragũra maguta ndũgathi igũrũ mũno, o ũrĩa ũrĩmĩta. Good. Na twamĩthaĩrĩra at the consumption, tondũ tũtirĩ na ũhoti wa kũheana thaĩrĩra ĩyo ya maguta at the production level, tondũ production ti itũ. Na no twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo rĩ, nĩ mũkenya rĩrĩa aragũra maguta na bei ya thĩ, kana nĩ tondũ nĩ thirikari ya William Ruto yaheana, ũrĩa ũkũmĩta? No na ndĩrenda gũtũhĩngĩca tondũ wa rĩrĩ, Joshua arenda gũtũhĩngĩca mũciĩ wa Nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. In fact, it's ironical for a government kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ subsidy ĩtwarwo production-inĩ. Ithe tiguo? Fine, I agree. Nĩ tũrute, tũtware subsidy production-inĩ. The fact ĩrĩkũ nene ya production thĩinĩ wa indo ciothe producagwo ĩ, which is the biggest factor of production? Kĩhorere. Nĩ fuel. Nĩkĩo ndakwĩra Let's atĩrĩrĩ, agree. maguta maya rĩ, tũtira produce maguta gũkũ Aya, bũrũri-inĩ. reke ngũrie mheshimiwa, kĩũria kĩrĩa ũraũria nĩ rĩrĩ, maguta nĩ makoragwo, ũgĩtara process ĩyo ya production, maguta nĩ factor ya bata hau? It is actually the biggest factor of production. Tũranie atĩrĩrĩ, he factors cia production ciothe tũngĩcirist haha tũciuge nĩ 10 rĩ, for example maguta me hau thĩinĩ. Good. No harĩ ici ingĩ 9 rĩ, twĩna ũhoti wa kũheana subsidy yayo kana o kiugo kĩrĩa ũkwenda kũhũthĩra thaĩrĩra yayo he mũkenya, tondũ Sawa. nĩ twĩna control ya production yayo. No maguta rĩ, Gatonya tũtirĩ na nĩ control gũtũrĩrĩ ya ũhoro rĩ. production. Tũrire biũ. Anyway, Na nĩ tarĩ so na njĩra nguhĩ waiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũrĩmĩte no bata nĩ reke thaĩrĩra. Reke ngũtarĩrie na njĩra hũthũ Nĩ ndĩraigua na njĩra mũgĩkarania hũthũ mũno, tondũ ĩtarĩ na Joshua gĩthũngũ. Rĩga nĩ thaĩrĩra. Kaũndũ kahũthũ We gatarĩ na ũraiga nĩ gĩthũngũ thaĩrĩra. kĩingĩ. Kaũndũ gatarĩ na gĩthũngũ kĩingĩ. Ĩni. Wanjikũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria ta mũthuri witũ wa Kamau arĩ harĩa Ngĩnda rĩ, harĩa Maragwa rĩ, gwake mũciĩ rĩ, nĩ arahandĩte mbembe. nĩaragethire nĩagũthĩithia mũtu, ena thũkũma ahandĩte kũu gwake mũgũnda, no ndarĩ na mbucĩri gwake mũciĩ. Rĩu kĩrĩa areka rĩ, kĩrĩa aracĩbire na nyeni na kĩrĩa aracĩbire na mbembe iria aragethire, rĩu no ahote gũthiĩ kũgũra kanyama na mbei ĩrĩa ĩ hau thoko hau maragwa. Nĩguo thirikari ĩreka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũracĩbire na ũhoro wa thairĩra ya fertilizer, tũracĩbire na thairĩra ya kũheana mbegũ cia raithi, rĩu gĩkĩ tũtarĩ na hinya wakĩo rĩ, nakĩo tũrũgamĩrĩre mũkenya mũndũ ũtakwenda kũnyita. In fact, Gatonye rĩ, Gatonye Ũngĩmĩta na Gatonye gĩthweri rĩ, reke- Tabo- reke- okay, reke Gatonye. tũhe gĩkama. Ũngĩmĩta na gĩthweri rĩ, hihi gĩkũyũ tondũ no njage ciugo nyingĩ cia kũ differentiate between stabilization na subsidy, but na gĩthweri rĩ, gũ stabilize rĩ nĩ kũ balance, gũ stabilize nĩ utulivu, gũ subsidize rĩ nĩ ruzuku. Koguo ũngĩmĩrora rĩu na difference ya gĩthweri nĩ ũkuona Tiga atĩ tiga gũthiĩ gĩthweri mũno, ona gĩthũngũ rĩ, ona gĩthũngũ rĩ, ona ũtegũthiĩ gĩthweri-inĩ rĩ, ona gĩthũngũ tayari marĩtwa marĩ tofauti, tondũ mũraiga nĩ compensation na ĩno Gatonye nĩ nĩ ũndũ wa subsidy. maũndũ matiganĩte rĩ, kiugo kiuma atĩrĩrĩ, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũrarega ikinya rĩu rĩtacũkĩtio nĩ thirikari nĩ rĩagĩrĩire, tondũ nĩ rĩrathaĩrĩra mũkenya. Koguo Joshua Mwangi, twambe tũiguithanie twĩ hamwe tũrĩ othe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua thirikari nĩ ĩraingĩrĩra kaũndũ ĩkahũthĩria mũkenya kĩ thĩna ũrĩa wĩkuo. Nĩ atĩrĩrĩ, wona Ibra yarekereria mũthenya wa iyo ũhoro ũcio rĩ, andũ nĩ maraugire haiya, kaĩ mwathayagĩrĩra na mwaigire mũtigathaĩrĩra. Rĩu kĩrĩa mũreka inyuĩ na kĩrĩa mũkire kũ defend rĩ, ti thaĩrĩra, nĩ thaĩrĩra. Whichever the case, ũrĩa thaĩrĩra ya thirikari ĩyo yathirire yekaga, noguo thaĩrĩra ya thirikari ĩno ĩreka. Koguo nĩ twĩtĩkĩre ikũmĩria kĩwaru kĩu ona kĩrĩ kĩhiũ, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ thaĩrĩra by the Mũkunde maĩ. Mũkunde maĩ ona mahana atĩa, twĩtĩkĩre Na atĩ tũgĩtĩkagĩra kwĩna ũguo. thaĩrĩra, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, yoka gũ stabilize Yes, gũ stabilize, thogora. Nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kiugo stabilization Nĩtũkire Kĩrĩa ndĩrenda tũiguithanĩrie rĩ, kĩrĩa ithuothe tũraiguithanĩria rĩ, kĩrĩa tũraiguithanĩria rĩ, Aya. twengutĩtie hinya wa kiugo o ũrĩa ũgwĩta na gĩthũngũ rĩ, twaiguithanĩria atĩrĩrĩ, atĩ thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto rĩ, maguta rĩ nĩ maheo kĩgĩna o ũrĩa ũgũgĩta na ma stabilize. Ti kũheo maheo kĩgĩna, gĩkoragwo ho na Gĩkoragwo kĩarĩ kuo. Ona tuge kĩarĩ kuo. Yes, thank No you. thirikari nĩyo yahĩtũkĩte ya handshake rĩ, fertilizer wauma ciringi 6,000. No, Thaa ici my friend, fertilizer nĩ ciringi 2,500. tũtirĩ kũu, Ĩyo nĩyo tofauti, atĩ Tatiga. mwaheana thaĩrĩra, no thaĩrĩra ĩno ndĩnagũithagũithia mũrigo ũrĩa mũkenya gũkuĩte. Rĩu waheana thaĩrĩra wa maguta na wamũgũithĩria fertilizer, that's the difference. Reke ngwĩre, gĩkama nĩ araria point ya bata mũno. Mheshimiwa wĩtagwo Joshua Mwangi, ingĩgwĩta Mwangi it doesn't matter, ingĩgwĩta Joshua it doesn't matter, tondũ rĩu haha mũroka kwagiu kana nĩ Joshua kana nĩ Mwangi. No nĩ tũraiguithanĩria Rĩtwa rĩkĩrĩ nĩ rĩake. mũndũ ũmwe, no tũkaigua Na no beyond mũndũ that, ũmwe. beyond that, thirikari ĩno nĩ ĩthiĩte to another level, ĩkaheana kinya subsidy ya indo Koguo iria nĩ ina tiguo hinya wacio. tũrĩ tũrĩ haha thaĩrĩra ya maguta. Kiugo nĩ Hingo ĩngĩ Wednesday ĩngĩ tarĩ kuo, mũhecimwa Mũtonye nĩ atũteithirie gũtũririkania atĩ moderator nĩ Gatonye, na nĩwe decidaga ũhoro wa topic iria tũkwaria. Rĩu koguo ũhoro wa fertilizer ndikũiguĩte Gatonye akĩũria, rĩu nĩ ũgeterera hanini tuma ũhoro wa subsidy. Ya maguta. Subsidy kiugo gĩa subsidy ndathoma kĩraiga atĩrĩrĩ, a sum of money granted by the state or a public body to help an industry or business keep the price of a commodity or service low. Low. Good. From the state. Reke thikĩrĩria ndĩkie. Exchequer. From the state. No, My even friend. a government Nĩ ndĩrathoma, reke ndĩkie, please, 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 please. Tareke Nĩ ũndũ wa ndĩkie, gĩthũngũ tareke gĩtika ndĩkie point yakwa nĩ pole. Stabilization. Maguta mararĩ bound gũthiĩ igũrũ Makinye tuo tu. Makinye tuo tu. Yes. No nĩgetha tũige price ĩno low ĩ, tũrarehe mbeca icio o kũrĩa ciumire kana cingire atĩa to keep the price low. But to stabilize is to balance. Ai. Thikĩrĩria. Tia gũtua mũthikĩrĩria wa kameme ndoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Reke nyanjĩra nĩ mũthomu, reke Ti ũguo nĩ ũhoro ndĩrakwĩra atĩrĩ, ndagũthomera ndakwĩra atĩrĩ, handũ ha gũthiĩ tuo tu tũtinathiĩ tuo tu. To keep low. To keep low nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo ĩngĩambata rĩ, ithe ndĩrarĩ 195, ĩikaikũrũke yũke narĩ ona 194 kana 193, that is to subsidize. To keep something low ĩ. To stabilize. Mheshimiwa. Nĩ ĩrarĩ 195, nĩ kĩrakinyire 202, no mũtikuongerera na mũtikũgũithia, mũkũmĩstabilizĩra o hau. No. Ũguo rĩ, ĩyo nĩyo Anyway, stabilization. Rĩu ningĩ rĩu ũrenda tũingĩre thĩinĩ wa gũtaũra kiugo low nĩ kuga atĩa, na tũtikũingĩra hau. Ona ũcio- ũhoro ũcio- Ũkĩhinga ũhoro ũcio. Reke- Kiugo rũrĩ, whichever the case, nĩ twetĩkĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩrathaĩrĩire. Thogora Nĩ wa ĩrathaĩrĩra nginya maguta. Mũkenya, tondũ ũcio Ĩĩ. nĩguo wĩra wa Yes. thirikari. Whichever the case, Nĩ nĩ ya ĩrathaĩrĩire. protect consumer. Na rĩu tũkwathiũaga tondũ nĩ mũrarega nĩ ĩrathaĩrĩire kiugo ti kiugo Ate ti ate kĩngĩ nĩ ate gũthaĩrĩra. tithaĩrĩra anga nĩ ndũ it doesn't matter Kiugo anyway. kiuma ũtiganu wa O- o- arĩa Wĩrĩte Aya, nĩ twarĩkia ndeto ĩyo. subsidy Nĩ twarĩkia ndeto ĩyo. handshake rĩ nĩyo introduce subsidy Aya, nĩyo no, no. custodian ma kiugo subsidy Aya. no na ithuĩ tũkaiga Gũtirĩ atĩrĩrĩ, ona ti subsidy tũreka nĩ stabilization ya kũ maintain prices Aya, at a balance. reke tũthiĩ ũndũ ũyũ kũgwetete Siasa si sama. mheshimiwa. I mean, I don't understand. Reke tũthiĩ ũndũ ũyũ kũgwetete wa atĩ BBI. Mĩario ĩno ũrona karĩ BBI tondũ ndarĩ na andũ angĩ makiuga nĩ harĩa tũtenda again kuga kiugo BBI no nĩ taka BBI gacokete mark two. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe gatonye. It's good to admit na andũ arĩa tũthikagĩrĩria matũthikagĩrĩria na ngenaga ũrĩa gĩkamaigaga ti cira tũtuaga but nĩ tũmainformaga na nĩ mahotaga gũkorwo makĩona maũndũ na njĩra nyingĩ. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩno ĩkuo ĩ na maũndũ marĩa mararĩrĩrio mothe ĩ, most of them nĩ maũndũ marĩ captured BBI-inĩ. Nĩ twanyitana, most of them maũndũ marĩ captured BBI-inĩ. And one of the good things tondũ rĩu twaingĩra haha mĩario thirikari ĩrekire hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo opposition nĩ kũingĩria mĩario gatonye magathiĩ mbunge mĩario ĩkaingĩrio watho-inĩ atĩ maũndũ marĩa maracirwo rĩu ĩ matirĩciragwo tarĩ mũnara-inĩ macirĩrwo nĩ marĩ documentagwo na ma documentwo maka implementwo. So in other words, twambia tondũ warĩ reke ngũrie kĩndũ kĩmwe, obici ya mũndũ ũgwĩtwo prime minister ĩ ũhoro ũcio nĩ wagwetetwo BBI-inĩ? Yes. Ũhoro wa obici ya opposition nĩ wagwetetwo BBI-inĩ? Kana nĩ twamĩregaga ka tũtiamĩregaga ĩ, the issue is maũndũ mau nĩ motoka gwĩka atĩa kwarĩrĩria but no he handũ hamwe ona mwerekeria kũnduta ona mũngĩnjĩka atĩa itakaima na nginya mũ MP wothe wa Mount Kenya kana mũndũ wothe wa mũtongoria wa Mount Kenya eherere hau niĩ hau ndikaima. One man, one vote, one shilling. Koguo na njĩra nguhĩ ũraiga BBI yothe nĩ ĩcokete kĩndũ gĩtacokete no No, one no man, mbeca. one vote, one shilling. Aya, Na ĩregete gũcoka nĩ ũndũ wa kĩ? Very simple. MPs aitũ no kwacwo marakwacirwo, in fact maheirwo with no uncertain terms matikagwatia ũndũ ũcio Mount Kenya. Na ũhoro ũcio tũtigũtigana naguo na nĩtũkwaria tondũ kĩgĩna o ũrĩa twa contributaga towards the economy, tondũ ithuĩ tũcontributaga mbeca iria nyingĩ economy-inĩ basket-inĩ ĩno ĩgayanagwo o ũrĩa tũcontributaga kura nĩgetha formation ya thirikari yũke ona ithuĩ tũheo kĩgĩna na njĩra oro ĩyo. Gatonyo Hau tũtikaima. ngĩsupport ũguo mbere ya maybe acio angĩ no ũkorwo mena woni tofauti. Ũngĩrora kĩrĩa kĩratĩmbũrirwo mbunge mũthenya wa ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, who is the majority leader, aragĩsupportwo nĩ minority leader wĩtagwo Opiyo Wandayi, nĩ ĩrakuonia he karũgendo twambĩrĩria. Tũroĩ mĩario nĩ ya ĩratongorio nĩ Kimani wa Ichung'wa, mwena ũyũ ũrangĩ ĩratongorio nĩ Kalonzo. Andũ acio nĩ mareherire na mehera for 60 days. Gwĩ kamĩtĩ ĩrokire mwena ũyũ ĩna Jeremiah Kĩoni, ĩyo ĩngĩ etagwo Thiandũra kana etagwo Thiandora. Ĩĩ, eho Thiandũra hau ũguo. Thiankolu. Thiankoru no nĩ wanyita ĩra rĩu acio nĩo ene ũhoro na mena thikũ 60 makorwo maneanĩte kariboti fulani maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria, meaning hena mĩeri 2 ya andũ aya maheo kawĩra. Tũcoke ithuĩ a Ichung'wa na Kalonzo rĩ tũgacoka kwarĩrĩria thutha-inĩ. Ũguo nĩ gũkuonania mĩario nĩ yambĩrĩria na ĩrambĩrĩria twĩke maũndũ marĩkũ o marĩa mambĩrĩirio nĩ ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ho. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, haha nĩ tũkwĩrwo maũndũ maingĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikonya, nĩ tũkwĩrwo nĩ Gĩkama na twĩrwo nĩ Joshua Mwangi na mũndũ wĩtagwo Mũtonya. No nĩ ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ wĩtagwo mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũndũ wĩtagwo Raila nĩ moĩ the end game. Maũndũ maya mothe nĩ marĩkĩtie, ithuĩ no mĩnyonyo tũkoragwo tũkĩongerera. Ona ĩrĩa tũkuongerera ũmũthĩ nĩ mĩnyonyo tũrongerera, no nĩ mĩrĩku. No nĩguo tũkithie Akenya ihinda iraihu, tũikare economy stable, kwĩna thayũ, no mũhaka gũkorwo na andũ mararia na mahota gũtũtwara mĩaka 3 ĩũkĩte nĩguo twanjĩrĩrie campaign cia ihinda rĩu rĩngĩ. Aya, ke tũthiĩ kwĩ Joshua na tũtanathiĩ kwĩ Joshua ngũririkania lotto ithaa rĩrĩ kĩhanda magũthe draw ĩno nĩ draw nene hawa tũgũkorwo wĩ mũhotani wa kĩmanjĩka nginyagia gĩa ciringi mirioni 1 na Kaũndũ nĩ kahũthũ, ũrathaka na ciringi kuma 50 nginyagia ciringi 1000 iria ũrekĩra thĩinĩ wa Mpesa. Paybill number nĩ 777 000, account nĩ mũgekĩra kiugo kameme. Bengi ya NCBA marenda gũkũnengereria mbeca na ũranengerio mbeca ciothe iria ũrabatara nĩgetha we ume nyũmba ya gũkombora ũthiĩ nyũmba yaku. Mũtaratara ũrĩa menaguo marawĩta wa affordable housing, na ũranengererio up to 105% mbeca ciothe iria ũrabatara cia nyũmba ona makĩria, na ũrĩhe na mĩaka 25. Ũndũ ũmwe ũraheo hakikisho nĩ atĩ mĩaka-inĩ ĩyo 25 ũkĩrĩha ngombo ĩno yaku, gĩkĩro gĩa njoherera gĩtigakĩra 9.5%. Mheshimiwa Joshua. Thank you. Gĩkamaroiga ũhoro nĩ mũthiru no mũno makĩria gaka no ta kaũndũ karĩa karĩ ka BBI nĩ harĩa mũretigĩra gũgeta ũrĩa kagĩrĩire gwĩtwo. Twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo BBI yarĩ kuo na yaragĩrĩrio bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ maũndũ mothe marĩ thĩinĩ wa BBI meragwo nĩ moru? Anja ĩrĩa ĩna Wanjikũ na ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩ aca, kwĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa document ĩyo ĩtagwo BBI na mamwe nĩ tuonaga no mateithie kinya gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. Ta rĩu ũhoro ũcio wa gwetwo wa one man one vote one shilling nĩ ma warĩ ho. Harĩa tworanagĩrwo na BBI kana harĩa Wanjikũ oranagĩrwo na BBI mũno, na tũririkane BBI nĩ ĩgũthiĩte kinya ĩkahĩtũkio thĩinĩ wa county assemblies hakuhĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ ta kuma na some level of consensus. Kwĩ handũ tũgũkinya tũkaiguithanĩria atĩ kwĩ maũndũ me haha thĩinĩ tũrabatara ta bũrũri. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũranagĩrwo ha? Tũranagĩrwo harĩa hakinyaga atĩ nĩ tũrongerera itĩ cia nyingĩ, atĩ ithabu rĩrĩa rĩrekwo rĩa itĩ cia mbunge tũtirahota gũcinyita wega, na tũkorania atĩrĩrĩ, ĩyo noyo formula ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kũrehe representation ĩiganaine. No kinya tuongerere itĩ nĩgetha tũkorwo wa Mũkenya nĩ represent ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkenya nĩ over represented. Hau nĩho harĩ na point of departure. No njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, rũgendo rũrĩa twambĩrĩria na Mheshimiwa Gĩkamana ndaigua nĩauga nĩ ũhoro wa ma, nĩ twambĩrĩria karũgendo na nĩ tũgũgĩgathianga, nĩ gakũrũngereria agenda iria cio cigwetetwo nĩ mĩena yothe. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njũrie agenda iria cigwetetwo nĩ mwena wakwa ũrĩa wa Kenya Kwanza, ũrĩa wa thirikari, njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũiguithanagĩria ithuothe, either nĩ mwena wa Raila kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ, atĩ nĩ kwagĩrĩire na gũkorwo na ũhoro wa two third gender rule. Kau nĩ kaũndũ tũhana ta tũraiguithanĩria. Ũngĩthikĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro kinya mwena ũyũ ũngĩ, nĩ tũiguithanagĩria atĩ nĩ twagĩrĩirwo tũ empower ũtongoria wa gender cia mĩena yerĩ. Nĩ tũiguithanagĩria atĩ kĩgĩna gĩa CDF nĩ kĩagĩrĩirwo gĩkorwo thĩinĩ wa katiba, gĩtige gũkorwo kĩ through an act of parliament, nĩgetha gĩkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgoka kĩeherere, tondũ nĩma nĩ tuonete kĩrehe maendeleo maingĩ kũrĩa macinani. Nĩ tũiguithanagĩria ũguo mĩena yerĩ. Ũguo karũgendo kau tũrathiĩ rĩrĩ, o rĩndĩ tũiguithanĩrie maũndũ macio ta me merĩ. Ũhoro ũngĩ tũrahana ta tũraiguithanĩria nĩ atĩrĩrĩ, atĩ BBI nĩ ya proposete gĩturwa gĩkĩ tũreta prime cabinet secretary, o magĩgĩtĩte prime minister, na President William Ruto in his wisdom akĩona nĩ wega gĩturwa kĩu gĩkorwo ho thirikari-inĩ yake. Hĩndĩ ĩyo twerirwo nĩ itĩ irathondekerwo andũ. Itĩ ciothe cikaragĩrwo nĩ andũ. Sure, Itĩ ciothe cikaragĩrwo nĩ andũ. Horera. Atĩrĩrĩ, Horera. tũigĩte Rĩu tũigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩcira maũndũ ma gũthondekera andũ itĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa kuongerera Wanjikũ. itĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ. Ngwĩciria- Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria haha nĩ Rĩu nĩ irongererwo. Koguo haha he thaa ici ũguo nĩ mwacenjia mũrũgamo ũrĩa moigaga ti ihinda rĩa kuongerera andũ itĩ, moiga rĩu nĩ ihinda tuongerere gĩtĩ. Tondũ ngwĩciria niĩ nĩ ndathire mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa president aragia gũgũkĩra we. Hena Ndĩmũtiaragĩria handũ hahinge. Hena probability nĩ ndamũiguire makĩria, njĩtĩkĩria. Ona kameme maribotagĩrwo kũu mwarĩ kũu Gũkũ thĩinĩ. tũkoragwo. Mahoro mathomaga ndagĩka 5, no president akorwo arĩtie ithaa rĩmwe. Nĩguo ndeke ndagĩka icio 5 ndĩmũthikagĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya Tofauti mũico. nĩ iturwa additional seats versus kĩrĩa tũramba tũkaiguithanĩria. Okay, kĩa minister mũnene ti additional. Njĩtĩkĩrie nyambe nduge hau hangĩ nĩ ngũrĩkia na point yaku. Abotike, kĩa minister mũnene rĩ kĩha watho-inĩ Nĩ angĩkorwo ti additional additional. kĩmwe, no njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩngĩ nyambe nduge ngwĩre atĩrĩrĩ, ona thaa ici rĩ, gĩturwa kĩu rĩ, kũrĩa mbunge no tũrehaga kĩndũ gĩtagwo minority leader na majority leader, ũguo no nguonia harĩa ithabu rĩrĩ kũ balance. No njĩtĩkĩrie tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũiguithanagĩria mĩena Thaa yerĩ. ici gũtirĩ na minority, kwĩna minister mũnene. Njĩtĩkĩrie nĩ gũkũira harĩa ira balance kaindire. Nĩ tũiguithanagĩria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwagĩrĩire mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũrĩa watuĩka namba 2 rĩngĩ thĩinĩ wa presidential vote, tondũ siasa citũ cia Kenya nĩ tũramenya atĩ tũtitiganaga na kura nyingĩ, 50 plus 1 ĩkinyagio na margin nini mũno. Nĩ wega mũndũ ũyũ watuĩka namba 2 rĩ, tũmũrute barabara atige gũkua thaburia barabara, tũmũhe gĩturwa aikarage mbunge, mawoni make atige kũmarehe na maandamano, mawoni make amatwarage mbunge nyũmba ya icirĩro. Na tũkaiguithanĩria atĩrĩrĩ, gĩturwa kĩa opposition leader rĩ, nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo ho, na kĩrĩa gĩgwĩka rĩ, gĩturwa gĩkĩ gĩtirathiĩ kuongerera thogora. Kana cost, tondũ no gĩturwa kĩrĩa twĩtaga minority leader, kĩrĩa twathire tũkĩhe mũndũ ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wake, tũkamũrĩhaga mũcara, tũkamũheaga, akandĩkĩrwo andũ, akaheo ngari, akaheo security ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo mũnene wake. No tondũ tũkĩandĩka gatiba nĩ twendaga gwĩtua athũngũ hanini, tũgĩgĩta ũndũ ũngĩ, tũkĩengutia ũrĩa captain thĩinĩ wa kĩharo, tũkanengera mũndũ ũtauma captain. Nĩ gũcokia captain kũruta mũtongoria wa mũng'ethanĩro na haha ti Raila Odinga ũrathondekerwo gĩtĩ, o mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũgakorwo kuo rũciũ na agĩkorwo agakorwo arĩ Gatwanyi wa Mbũgua, tũmũrute barabara gũkuaga thaburia, tũmũtware aikarage nyũmba ya icirĩro. Sawa. Hau haha additional seat rĩ, nĩ harĩa- Although ndaiguĩte mwiga mũrenda kũmũtwara Bondo, rĩu ningĩ ndaigua mũrenda kũmũtwara bunge. No gĩtĩ kĩu no ũkorwo no ũkorwo ũgĩikara Nairobi, no nĩ wainũkire. Ona mĩario, maũndũ mangĩ agweta ma mĩario, niĩ ndiraigua ta nanga kwĩna ĩngĩ ĩno, ndiraigua maũndũ mangĩ araiga matira proposal nĩ mĩario ĩyo. Ndakwĩra maũndũ marĩa tũra propose rĩ, agenda cia mwena wa Kenya Aya, Kwanza reke It's in the tũthiĩ kwĩ- public domain. reke tũthiĩ- Na nĩcio ndakwĩra no Sawa. nĩkũnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe Gatonye njuge atĩrĩrĩ, harĩa tũranagĩrwo nĩ Haiti, for example, nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ti Kiambu rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo kuongererwo constituency cigana ũna, ona nĩ ciathiaga igakinya ithathatũ. Nduonaga cina bata. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ kũrĩa Ruiru, for example, tondũ nĩyo ĩkĩaragĩrĩrio ũrĩa twagweta ũhoro ũcio rĩ, Ndĩbatiĩ gwatũrwo in your view? Niĩ ũngĩnjũria hakwa, tũtiagĩrĩirwo gwatũranga, okorwo nĩ constituency o ũrĩa ũkũmĩte tũmĩte for now, for this, nĩ ũndũ wa discussion tũmĩte Ruiru, tũtiagĩrĩirwo gwatũranga Ruiru atĩ maita matatũ nĩgetha tũiganĩrithie mũikari wa Ruiru. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, Gatonye. nĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ mbunge horera. Aca, Gatonye. Gatonye, Ena mbotige. statement Ndĩna yake. statement ndĩrarĩkia, surely. Twagĩrĩirwo to think sometimes outside the box, twĩyũrie atĩrĩrĩ, no to define what is a parliamentary vote. Parliamentary vote ĩno rĩ, tũmiuge nĩ yaga constituency karĩa kanini mũno, kau kangĩkorwo nĩ karĩa gatikinyĩtie ikĩro. Tweta, for example, Mathioya ĩna ikia kura 50,000, tuge a parliamentary vote nĩ equals to 50,000 votes. Tũkĩronia atĩrĩrĩ, ĩyo ya Ruiru ĩna ikia a kura igana 300,000, mũmbunge wa Ruiru rĩ, agĩragwo ena 6 parliamentary votes. Tũrarĩha mũmbunge ũmwe mũcara ũmwe, no twakinya kũrĩa mbunge aikia kura yake, o tũrĩa kũrĩa Amerika kũrĩ kĩndũ gĩtagwo college vote, aikia kura Electoral yake college, yes. ikauma ithathatũ. Nayo kĩgĩna gĩa CDF, o mũmbunge ũcio ũmwe tũkĩhe ũrĩa wa Mathioya ngiri 100,000,000, ũyũ wa Ruiru tũkamũhe maita matandatũ. Ũguo nĩ twanyihia cost, no nĩ twarehe equalization ya representation, tondũ representation ĩrĩa Wanjikũ akoragwo akĩũrania nayo rĩ, nĩ ya kĩgĩna. No njĩtĩkĩrie na njuge ũũ, mũgĩkũyũ nĩ twĩbundithĩtie kamũtugo gatarĩ kega ga gũthiaga tũkĩanagĩrĩra hinya witũ. Twambĩrĩirie na hinya wa kuga atĩ tũrĩ aingĩ, rĩu namba citũ ci hakuhĩ gũkinyĩrwo, tondũ twatangatha arĩa tũrera tũrĩ aingĩ tũrametĩra, rĩu mathiĩte makahikia mũndũ mwanake wa rika rĩakwa na atumia atano na ciana ithathatũ. Ũguo niĩ ndĩ na mũciĩ wakwa, nyũmba yakwa, tũrĩ atano, arĩa nĩ 30. Tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 30 no makorwo magĩtũkinyĩra. Nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie atĩrĩ, tũtigakorwo tũrakũngũĩra kaũndũ mũthĩ gagatũrenga rũciũ. Wa kerĩ, twokire tũgĩtangatha atĩ Nairobi nĩ itũ, atĩ nĩ ithuĩ ene Nairobi, rĩu magũrĩte Nairobi yothe. Nĩ twagĩrĩirwo twĩbundithie, na haha ndĩraria ngĩra Mheshimiwa Ikonya atĩ nĩ wega ona rĩmwe gũkiraga point citũ, tũtige gũcianagĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ ngathĩti ĩkĩandĩka ĩrandĩka ũrĩa tũrauga. Maũndũ mangĩ nĩ tũcirage hanini tũkĩmenyaga ũrĩa tũracindana nake, ti atĩ atwendete mũno, Sawa. aratwĩciria wega. Tũtige gũtangatha our strengths hingo ciothe. Nĩ wega ona tũgĩthiĩ cirĩro tũgathiaga rĩmwe tũkirĩte, kandi citũ tũgacikia kahora. Sawa, actually idea ĩyo nĩ thaka mũno, tondũ nĩ waria ũhoro wa mbeca na ũhoro wa representation. Sawa, reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonyi. Thengiũ mũno, Gatonyi. Mĩario ĩno ĩroka kahinda karĩa twerekeire gwĩka kĩndũ gĩtagwo boundaries review cia ABC. Nĩ hĩndĩ tũrorete gũkorwo tũkĩ review maũndũ ma mĩhaka rita rĩngĩ. Na twahota gũte constituencies. Ya, he imwe cingĩhota kũrĩra hau Up to gatagatĩ. inyanya, hena ũgwati constituency In inyanya. fact, something na nyongerere ũguo wauga, na nĩ kaũndũ hihi andũ aingĩ matarĩ mamenya, Mount Kenya there is a probability ya gũkorwo ithona nĩ kũ lose, tũkũ lose more constituencies, ũkorete kũrĩa kũngĩ ta Western na North Eastern nĩ kuongerera cikuongerera, tondũ today if you look at their population, ao nĩ kuongerera marongerera hĩndĩ ĩrĩa itũ ĩrathiĩ ĩkĩgũaga na thĩ. Hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩarĩrĩrio tũkĩ approach boundaries Tondũ review. mĩhaka ĩtuithanagio na actual numbers hihi kana projections? Ĩtuithanagio na numbers iria ciĩho cia population. Course, yes. So icio rĩu ciĩho rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ, cihana No ithuĩ atĩa? twĩ mbere. Twĩ mbere. Twĩ mbere, yes, no kwĩna angĩ makũ gain, tondũ kahinda-inĩ kau kuma rĩrĩa twekire mĩhaka rita rĩa mũico nginya thaa ici rĩ, hĩndĩ ĩyo makĩheo mahetwo constituencies nina nini. Na thaa ici nĩ kuongererwo makuongererwo. In fact, Western and Northeastern nĩcio cikũ gain mũno in terms of constituencies, additional constituencies. Ningĩ mĩario ĩno, nyongerere njuge, ĩroka o kahinda karĩa CRA nayo ĩrathiũrũrũka ĩkĩgeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩ nyonete magĩthiũrũrũka nginya counties-inĩ, makaria na magavana, makaria na MCAs, makorania atĩrĩrĩ, hihi mbeca iria, formula ĩrĩa tũhũthagĩra ya allocation rĩ, ya kũheana mbeca kuma kwĩ exchequer, kuma kwĩ national government gũka gwĩ counties rĩ, formula ĩyo hihi nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩkĩ? Gatonye, ũmũthĩ ũyũ gwitũ niĩ kũrĩa nyumĩte Kiambu County, tũngĩringithania na census ĩrĩa yekirwo ya mũico, twerirwo twĩ kĩndũ 2.4 million. 2.4 million people. Ũngĩrora kũndũ ta Turkana merirwo me 900,000. Today Turkana County ĩraheo mbeca nyingĩ nĩ thirikari nene gũkĩra Kiambu County. Yet andũ arĩa mena mabata ma mbeca na mahũthĩro ma mbeca na arĩa maracibatara mũno tondũ wa gũkorwo me kaĩria kanini na magakorwo marĩ aingĩ rĩ, nĩ andũ a gũkũ. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ũkĩaria ũhoro wa kũndũ ta Ruiru, Juja, Thika, Kiambu town kũrĩa most populated, andũ acio mena mathĩna maingĩ mũno ma maĩ, ma thitima, ma sewer system. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiĩ Turkana ũnyonie gacagi kamwe karabatara sewer, tondũ rĩngĩ andũ acio rĩ me nĩ mataganĩirie mũno kuma kwa mũndũ ũmwe nginya kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, menja irima rĩmwe rĩa kĩoro rĩ, nĩ rĩrahota gũcava mũndũ ũcio na family ĩyo. No gũkũ gwitũ ndũngĩhota gwĩka ũguo ũtagũkorwo na ma cases ma ku overflow na maũndũ mangĩ ta macio. Hihi kahinda gaka nĩko ambunge aitũ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na senators na andũ arĩa othe makoragwo mathuragwo marũgamĩrĩre, twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, formula ĩno hihi tũhũthagĩra kahinda-inĩ gaka ĩ, hihi ndĩratũ favor, tondũ ona mbeca iria tũrakorwo tũkĩheanwo tũkĩnengerwo cirakorwo ciĩ nini kũringana na mahũthĩro, na nĩkĩo ũrakora nginya budget citũ nyingĩ ũrakora ciĩ mahũthĩro-inĩ tu, no ũgakora mwĩna kagĩna kanini mũno ka maũndũ megiĩ development. Rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa formula ĩno yokire, tondũ rĩmwe nĩ tũkagĩrĩra atongoria aitũ mũno, nĩ ngũririkana around na 20 ndũkeherere mũno maũndũ marĩa tũrĩ. Nĩho ndĩroka. Twĩ maũndũ-inĩ maya ma bipartisan. Ma bipartisan. Yes. Na nĩ ũthire kũraya mũno. No no Coka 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 Bomas. Okay, issue ya ona tukiaragĩrĩria issue ya bipartisan ũrĩa rĩu ĩhana thaa ici rĩ, maũndũ maya maingĩ marĩa tũrarĩrĩria nĩ maũndũ marĩa of course o ũguo twagweta nĩ magwetetwo BBI-inĩ. Ũririkane ona BBI ona ĩgĩteanĩrio ndĩateanagĩrio yothe atĩ yothe nĩ njũru. No, no, no. Nĩ tũigaga atĩ around 70 80% Tiga gũcenjia. was good. It was very good. Ũngĩririkana nginya statement ya nginya deputy president ũmũthĩ, deputy president hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ arĩrĩirie maũndũ maingĩ mega mũno ma BBI, no agĩcoka akiuga atĩrĩ, no hena harĩa hena ũgwati twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ. Issue ta rĩu nginya ya composition of IEBC, I remember it was a very thorny issue. Nĩ ona ndĩrona Raila Odinga akĩmĩcokia metha-inĩ ngarigwo nĩkĩ atonaga hĩndĩ ĩyo na nĩ erĩtwo. Oragio atĩrĩrĩ nĩ William Ruto hĩndĩ ĩyo aikarĩte harĩa mena president mamũthekereire mũno. In fact it was a very hostile, ona nĩ ndatambũrire president rĩu hĩndĩ ĩyo deputy president mũno, atĩ angĩkorwo nĩ composition ya IEBC rĩ, mũrenda kuga atĩ ciama iria ciĩna majority atĩ nĩcio cigũkorwo cigĩthura ya andũ arĩa angĩ, nao magũkorwo makĩruta magĩkorwo na role ĩrĩkũ thĩinĩ wa gũthura nĩa magũkorwo magĩ-compose IEBC? Makiuga nĩ gũkorwo ĩ fair, reke ĩthurwo nĩ players arĩa nene hĩndĩ ĩyo nĩ Jubilee na ODM, makĩmenyaga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ magũkorwo makĩmweheria nja wa Jubilee, koguo ndagũkorwo ena stake nene, ona thengia ya gũkorwo nĩ egũkorwo e presidential candidate. Today that formula already nĩ yanjĩtie kũ review, na nĩ ũkũririkana kwanja yahĩtũkirio na ihenya mũno ũtukũ ũtukũ, ndagĩka ithano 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 na ĩkĩrĩka. Ũmũthĩ ũyũ tũcokete metha-inĩ tũtigĩrĩre atĩ composition ya IEBC nĩ ĩkwo wega. Ta reke ngũhe bata ũmwe wa composition ya IEBC gũkorwo na andũ maremenya, na nĩ ngũiguĩte magathĩti-inĩ gũgĩtuĩka nginya kwĩna amwe nginya marombũkire erĩ, Arĩa morire. Chereranga na Masit nĩ marombũkire marathiĩ USA. Nĩ ũkũririkana nginya gĩthurano gĩa 2017 he wombũkire tũgĩũka gwĩka gĩthurano kĩa rerun, atĩ andũ aya mena bata mũnene mũno wa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ witũ nĩ wa stabilize na nĩ wagĩa thayũ. No hĩndĩ ĩrĩa andũ aya twagĩa andũ careless ta ũrĩa mathiĩte kũrĩa Serena, nĩ andũ mangĩcogera ngũĩ na matũme bũrũri wakane. Sawa. Na koguo composition ya IEBC, it's a very Very critical important. subject, Good. yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na Reke njũrie na kaũndũ gaka. ũbacĩrĩru Na mũnene. twĩyũrie directly rĩu, tũtigane na maũndũ ma IEBC, tũtigane na maũndũ ma gender, reke twĩyũrie wega, na nĩ wega rĩmwe kwĩyũragia ciũria directly. Nĩ twahenirio maũndũ megiĩ BBI, tondũ gender gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nayo, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na kamĩtĩ ya IEBC gũkorwo ĩgĩthondekwo wega. Nĩ twahenirio tondũ twerirwo nĩ ya gũthondeka itĩ BBI itĩ ũguo mũhecimiwa agweta mũhecimiwa Ikonya gĩtĩ kĩa prime minister rĩu nĩkĩo kĩu kĩrerwo gĩkĩrwo thĩinĩ wa watho kĩrĩa tweretwo atĩ nĩ gĩa gũthondekerwo Raila Odinga. Rĩu ti Raila Odinga, hihi hena mũndũ ũngĩ. Gĩtĩ kĩrĩa kĩeragwo kĩa mũnene wa mũng'ethanĩro nakĩo nĩkĩo kĩu kĩrenda gũcokio, kĩndũ kĩrĩa gĩtaracoka, tondũ mũhecimiwa Joshua nĩ agweta maũndũ marĩa mangĩkwo, no we nĩwe wagweta. Gũtirĩ mũtongoria wa Mount Kenya ũragweta maũndũ ma representation, gũtirĩ mũndũ mũtongoria wa Mount Kenya ũragweta maũndũ ma mbia. Does it mean nĩ twahenirio kũrega kĩrĩa kĩngĩatũgunire? Twĩyũrie kĩũria kĩu directly. Nĩ ngũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ, ngũcoka haha gĩkamba twĩrire mũndũ etĩkĩre kũmeria kĩwaru na akunde tũmaĩ, twĩtĩkĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twahenirio. Na rĩu ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wareheirwo ithako na ũgĩtuĩka tarĩ a political contest between no kuoya thirikari ĩyo ĩngĩ, tũkĩaga kuoya issues iria ciarĩ very pertinent, iria president wa hingo gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta aigaga atĩrĩrĩ, ndarathondeka watho ũcio nĩ ũndũ wa hingo ĩyo, athondekaga a proposaga for posterity. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ Ũhoro ũrĩa waigaga aigaga ũhoro wa inclusivity in government nĩ tũrawona atĩ nginya thirikari ĩrĩa ĩraingĩrire BBI nĩ mamĩkĩte mataingĩrĩte, nĩ mabangĩte nĩ ũkagĩa nĩgetha tũ serve interest cia as many communities as possible. Nĩ tũkagĩa na gĩtĩ gĩtagwo gĩa prime cabinet kĩrĩ tũkagĩa na kĩna, nĩ tũgekona, nĩ tũgekona, nĩ tũgekona nĩgetha tũ include andũ othe. In fact, OBBI ũngĩ ũretwo rĩtwa rĩngĩ nĩ C C C tometaga CSs nginya kũrutwo kuma 20 gũtwarwo 50 ĩ akĩrĩ BBI fulani wa kũrehe inclusivity wa kuongerera andũ aingĩ. You know, issue ĩrĩa twaigaga ũhoro wa atĩ arĩa nĩ maga BBI nĩ ya gũthondeka itĩ, ici nĩkĩ twathondeka haha? Gatonye. Ithe ti itĩ twathondeka. To try and accommodate as many people as we can. Ũguo twĩtĩkĩre atĩ tũmerie kĩwaru kĩu, tuge atĩ nĩ twa politicize ũhoro wa BBI na nĩ twahenirio na koguo twĩtĩkĩre So ũguo. kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe, Mount Kenya nĩ ithuĩ the biggest losers. We are the biggest losers. Rĩu no twokire metha Gatonye, hihi hau nĩho twĩtĩkĩre. ngwendaga gũka. Nĩ tũrathire Sagana na mũhuhu ũrĩa ũraumire Sagana, na nĩguo mũritũ gũkĩra ciugo iria iraumire Sagana, nĩ atĩ andũ aitũ nĩ merĩtwo matikarie igũrũ wa kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna gitũ. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, we have an opportunity. Angĩkorwo nĩ ma no twende gũteithĩka, we have the second in command, we have the majority leader in the National Assembly, na ũngĩtara kinya deputy speaker wa kũrĩa kũngĩ no witũ nĩ kathuri mũrũngi, koguo nĩ maũndũ mangĩhanĩka. Twĩna mũndũ wa budget na twĩna andũ aingĩ mũno mangĩhota gũikaria mũtongoria wa bũrũri thĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa BBI yarehete kĩũndũ kĩu kĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna rĩ, na niĩ nĩ njugaga ona tũmũhũre kana twĩke atĩa, mũtongoria wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo nĩonete instability ya Mount Kenya in terms of leadership, atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya tũringane mĩtwe. Rĩu gũtikamakania nũ wĩ gĩtĩ-inĩ kana nũ wĩ nũ president kana nũ wĩna kĩ, nĩ tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩkinyagĩra mũingĩ. Na angĩkorwo kwĩ kĩndũ ũmũthĩ ũyũ ta baratha twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ũrĩa kĩngĩachivĩka, nĩ ũrĩa ũgai wa kĩgĩna ũngĩkorwo na equalization kana ũrĩa ũngĩkinyĩra Mount Kenya na njĩra ĩgwete. Twambe tũtige siasa cia maũndũ maingĩ ithuĩ thĩinĩ wa bipartisan talk ĩyo rĩ, tondũ tũtirenda kwaria na ũmenye kĩoni rĩu eho ĩ, tondũ nĩwe wagĩtongoria mwena ũrĩa ũngĩ, nake Kimani wa Ichung'wa, whether in Kenya Kwanza, whether in Azimio, nĩ mũ Mount Kenya, na arĩa angĩ makĩrĩ hwa Mount Kenya, tondũ ona Mbarire akĩrĩ wa Mount Kenya. Nĩkĩ mangĩka gũtigĩrĩra kaũndũ kau no goke mĩario-inĩ ĩyo? Tondũ ithuĩ tũngĩ tũtirateithio nĩ mau mangĩ ma mĩario ĩyo ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere. IEBC. IEBC. Mũkenya wa Mount Kenya rĩ, Wanjikũ ũyũ ũratũigua mũthenya wa ũmũthĩ kana mũbaratha rĩ, angĩenda kuona ũhoro ũcio wa Rũirũ, ũhoro ũcio wa Kasarani nĩ wataturio, naguo ũhoro ũrĩa wa gũkorwo atĩ he icigo ciganana cia ũmbunge kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na mwena wa Murang'a kũngĩkinyanĩra atĩ no inyitithanio rĩ, naguo ũkorwo ũgathĩkĩtwo wega atĩ te twĩ kũrima-inĩ ĩtetũ Gatanga itũ, Mathioya itũ na kũrĩa kũngĩ guothe, nĩ atĩ atongoria aya mangĩka gũtigĩrĩra kĩũndũ kĩu nĩ kĩagathĩkwo ũndũ tũtagakorwo na He mũndũ oiga atĩ BBI yaregirwo nĩ igoti. I agree, but andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ nĩ ao no arĩa mareganaga nayo. Nĩwanyita? Rĩu koguo kana the unconstitutionality element of it Rĩtumire kwa Ngai rĩu Ngai kĩmĩrega. Rĩkĩmĩrega igoti nĩ gũtwarwo rĩatwarirwo kĩ ũhoro nĩ andũ arĩa mareganaga nayo. Exactly. Ndĩrenda gũkũria, nĩ ũrona maũndũ-inĩ maya mothe ma mĩario nĩ ya bipartisan, tweretie maũndũ ma gender matiratũteithia, macio matirĩ na ngarari, tweretie maũndũ ma IEBC, nĩ ũrona Mount Kenya ĩkĩũrĩra? Thank you. Wa mbere njuge hau ha BBI thĩna mũnene na warĩ timing na promoters ayo. Hau. Koguo ndena thĩna, thĩna warĩ mũrehi. Reke tũtige kwarĩrĩria hau mũno. Ndauga timing na promoters. Ndanyita. Nĩgetha thiĩ kĩũria-inĩ, nĩgetha thiĩ. Ndwanyita? Ĩĩ, Thĩna BBI ndena thĩna, thĩna warĩ nũ ũrarehe. Ndakora timing Aya, na sawa. promoters. Na ndagĩtĩkania nawe, Ĩĩ, mheshimiwa. tũthiĩ hau wauga ũhoro wa kana Mount Kenya nĩ ĩkũrĩra. Niĩ no nyende na gĩtĩo kĩingĩ mũno andũ arĩa magũkorwo me metha-inĩ ĩyo makĩaria ciĩgiĩ Mount Kenya, kũrĩ kĩndũ itangĩenda tũriganĩrwo nĩkĩo, na nĩ twakĩaragia mũno kinya hĩndĩ ĩyo, kinya hĩndĩ ya campaign gĩkwaragio mũno, kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns ya indo iria tũrĩmaga, tondũ gatonye no gũkinya hĩndĩ Mount Kenya gũkorwo population wise nĩ twahĩtũkwo nĩ andũ angĩ, no twĩkore hau. No mĩgũnda ĩrĩa twaheirwo nĩ mwene Nyaga rĩ, ĩrĩa ĩkũraga macani na ĩkũraga kahũa rĩ, na ĩrĩa tũngĩrĩithia ng'ombe rĩ, ndĩgathamie Mount Kenya. No no namba citũ no icoke thĩ, no mĩgũnda ĩno twaheirwo nĩ mwene Nyaga ndĩgathama Mount Kenya, tĩri witũ ndũgathama. Reke tũkiuge atĩrĩrĩ, o mangĩkorwo nĩ magatũtunya numbers hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtiũĩ rĩ, matigatũtunya thogora wa macani maitũ. Matigatũtunya thogora wa kahũa gaitũ, matigatũtunya thogora wa iria ritũ, Na ngũririkania matigatũtunya thogora wa waru nĩ witũ. Devolved, koguo cira ũcio mũcire o nĩ Murang'a No. kwanyu, okorwo nĩ Kiambu maci is a devolved function. Horera. Guaranteed minimum return is a county issue. Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, korwo no tuke tuge atĩrĩrĩ, katiba-inĩ ĩyo rĩ, tondũ kuga nĩ devolved, mbeca iria ciheanagwo county ciũkaga tondũ kwĩna watho wĩ katiba-inĩ ũrauga thirikari nene ĩgayagĩre counties mbeca cigana ũna. Korwo nĩ tũ increase kĩgĩna kĩrĩa kĩraheo counties, kĩgĩna kĩrĩa kĩraheo counties, na tũkĩheanwo ũndũ atĩ numbers ona ikĩroragwo county ĩheo ĩ county, atĩ nĩ twa increase mbeca iria iroka tũtigĩrie andũ. Actually, kĩũria kĩrĩa kĩhoti kana mbeca nĩ iheanagwo county tondũ nĩ iheanagwo na ti increase. Thĩna ũkoragwo wĩ mũgaĩre wa mbia. Nĩ ũrĩa mũtuire gwĩka na nda cianyu. Yes. Ndauga atĩrĩrĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgoka tũngĩrũmĩrĩra na mbasi mũno twĩkore nĩ twahĩtũkirwo rĩ, tũngĩgaya tũngĩingĩria wara witũ hau tuge atĩ ũgai ũkoragwo wĩ wa county, ĩ county. Mheshimiwa, he ndũke tũranyita he kĩndũ gĩtagwo equitable. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mwahĩtũkwo rĩ, ta rĩu reke ngwĩre mũhiano, county ĩyo ĩratwara ciana America maheagwo 3 billion. Only 3 Only no nĩ andũ 500,000. Makaheo So tũtiroiga andũ 500,000 maheo ta andũ 5 mirioni, tũiga andũ magaĩrwo kĩgĩna Ona ona tũiga ũhoro wa understand, maiganania. ona understand formula rĩrĩ ĩyo gai ĩyo gai Point- tũraria ũhoro wa 48% nĩ population. Nĩguo ndĩrauga Number one. atĩrĩrĩ, point yakwa Tũtanathiĩ land mass, tũtanathiĩ equalization. Point yakwa ĩrĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaragia ũhoro ũcio rĩ, tũtikariganĩrwo nĩ kĩndũ kĩrĩa twekire campaign nakĩo mũno, guaranteed minimum return. Atongoria aitũ rĩ, nĩ magĩtere arĩa mararia ũhoro wa itĩrĩ marie, no na arĩa magĩrĩirwo kũ make sure mũikari wa Mount Kenya thogora wake wa indo nĩ wambatĩra rĩ, kĩu tũtikariganĩrwo, tondũ na tũngĩ increase constituency o njĩra othe, kana tũ increase county, kana tuongerere itĩ cia CS, na mũndũ ũrarĩma macani akorwo ndaragũrĩrwo wega, ũrĩa ũrarĩma kahũa akorwo ndaragũrĩrwo wega, ndarĩ na bata na mĩario ĩyo. Aya. Ũguo mĩario ĩrĩa mĩnene yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mũhuko-inĩ wa Wanjikũ Koguo wa na Mount njĩra nguhĩ, Kenya. mĩario-inĩ ĩno yothe na kaba tũngĩgĩkaite na ka BBI tondũ haha hatirĩ kĩndũ He gitũ. mĩario maita merĩ. Hatirĩ kĩndũ gitũ He mĩario kĩhaha maita merĩ. twĩtĩkĩrĩte. Mĩario ĩno rĩ, mĩario ĩno ĩkorwo ĩ both political and economical, tondũ yatuĩka political only, mũikari wa Mount Kenya nĩ We orĩra. ũrona thaa ici ũguo hena economic aspect mĩario-inĩ ĩno? Ona Ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩ tarora haha, andũ arĩa mararega ũhoro wa maũndũ marĩa economic mekĩrwo ĩ nĩ andũ a Kenya Kwanza. No. Ti ũguo twaria ũhoro wa cost of living ĩ nĩho thogora wa indo citũ irokĩra, ĩ tondũ cost of living is against cost ya indo iria tũrendia. Twaria ũhoro ũcio mũkaiga ũhoro wa cost of living mũtikareha. Nĩ ũrĩa mũramĩ Aya, ũhoro Ithuĩ ũcio nĩ ithuĩ tũrehũra, reke tũkinye tondũ hau haha. nĩho tũngĩaria ũhoro wa macani maitũ nĩ magũire, Baratha nĩho itũ. tũngĩaria ũhoro wa kahũa gaitũ nĩ kagũire. Baratha itũ tũkũmĩkinyia. Na nĩ wageithio nĩ andũ a taxi cia Kiambu Asante. harĩa Kiambu taũni. Mheshimiwa Kĩrũga Thuku anjĩra ndĩmwĩre atĩ matiagĩrĩirio kwaria. True. Public ona nĩetĩkĩririo. No reke akorwo arĩ no arĩcaga na Ndarĩ mheshimiwa. kuo, ĩĩ. Reke ngwĩre mĩcemanio ĩrĩa yekirwo ĩrĩa ũtoĩ, tondũ no korwo ndwathire mĩcemanio ĩyo, ũma nĩ atĩ nĩ kwarĩ na itanya rĩa gũtwara maũndũ megiĩ one man one shilling, na ũma nĩ atĩ andũ nĩ merirwo, arĩa marĩ mĩcemanio ĩyo ĩrĩa ũtarĩ, nĩ merirwo mũtikarehe ndeto ya one man one shilling. Koguo we ũratũribotera mũcemanio ũyũ wa kĩng'ang'a-inĩ, no ithuĩ tũtirakwĩra ũhoro wa mũcemanio wa kĩng'ang'a-inĩ, tũrakwĩra ũhoro wa mũcemanio Na wa tũkũra Kenya. he kũndũ tũikaraga tũkamenya. Nĩkĩo Gatonye ndaiga atĩrĩrĩ, marĩa maumĩrire mũingĩ-inĩ rĩ, nĩ marĩa twaiguire, no mũhuhu na nĩguo ũkuaga ũritũ rĩ, nĩguo ũcio rĩu Gatonye arakwĩra mũhuhu ũrĩa mĩhehu ĩrĩa imire kũu yarĩ mĩritũ gũkĩra mĩario. Next time, mheshimiwa, ndũgatwĩre ũhoro wa mũcemanio wa kĩng'ang'a, twĩre ũcio wa Ĩrĩa ya thĩiniĩ. twĩre ũcio wa kerĩ-inĩ, tondũ ũcio wa kĩng'ang'a ithuĩ othe nĩ tuonire Ũhoro wa cikaro. Na nĩ twaiguire. Gũkoragwo na gĩikaro mbere ya gĩikaro. Gatonye ona nĩ wa confirm nĩ ũthiaga mĩcemanio ya Of thĩiniĩ course. nawe. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Aya, nĩ ngwendaga kũheana macakaya ma mũndũ wĩtagwo Ken Gubia, nĩ aratigirwo Oh, yeah, na ndaririkana nĩ sure. mũndũ wĩtagwo Wakanaĩ anjĩra Mũrata witũ. tũtigĩrĩre ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yakinya, nĩ Asante. aratigirwo nĩ mũtumia wake, tũmwĩre pole Pole sana. sana Ken. Haya, tũgũkinyia baratha itũ hau. Na Thank you Mheshimiwa so Gatonye much. ngwĩciria- Na mathaa nĩ mathira. Second ĩmwe. Joshua. Okorwo nĩ mohoro arenda gũgĩthoma. Second tukiumagĩra rĩ, ngwendaga kũrĩkia na tũgo gĩkĩ, nĩ kũrambĩrĩirio debate ya ũhoro wa sex education thĩinĩ wa primary citũ, na ndĩkie na kuga no wega tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ baratha ĩno ĩrarĩrĩria ũhoro Actually ũcio rĩ. tũkaria ndeto ĩyo. Andũ makorwo makĩmenya tofauti ya sex education na sexual intercourse education. Koguo andũ aingĩ meciria tũrathiĩ gũthomithia ĩyo rĩu waiga ya. Andũ meciria nĩyo ya kerĩ, no tũrathoma ĩrĩa ya mbere. No nĩ aiga kaũndũ very important, It's tondũ very ririkane important. bunge ira nĩ mararĩria ũhoro wa TikTok kũrĩa waganu wothe ũyũ rĩ. Niĩ ndikoragwo TikTok, no nĩ ndanakĩigua, na ũngĩrora andũ aingĩ mathiaga TikTok mahana ta magega wona mũndũ anyita thimũ aikara mathaa 3 ategwĩka ũndũ. Ũguo tũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ciana citũ nĩ tũraga gũcithomithia sex education ĩ, mekũmenya nakĩ maũndũ maya me TikTok marĩa mega na matarĩ mega? Okay. Reke mathomithio nĩgetha Nĩgetha ona aingĩra gũkũ akora maũndũ ma ũrathoni ĩ, akamenya nĩ thomithĩtio ngero Kanitha wa maũndũ ma Katholiki ũkĩrega ũraheanaga itũmi irĩkũ? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ona kũrega gwa kanitha wa Catholic, na ndikwenda kũgweta ũhoro wa kanitha haha ĩ, ngũririkana o hingo maregete ũhoro wa condom hingo ya Moi. Hingo ya Moi, nake Moi akĩmera atĩrĩrĩ, mũririkane niĩ ndĩ president wa maraya mothe, nĩ ndĩ president wa revi othe, nĩ ndĩ president wa andũ othe, koguo ĩ, until mũhunjĩrie andũ aya othe macoke kanitha-inĩ ĩ, mũtikũi na kũririkana hingo kwanja nĩ hingo ya HIV yarĩ igũrũ, ndingĩrekereria andũ aya makue, reke matũmĩre mĩbira ĩno. Today ũhoro ũcio ithuĩ ndwagĩtuĩkire accepted. Koguo sex Gatonye, education ndĩrenda kuga nĩ ĩtĩkĩrio atĩrĩrĩ, ĩthomithio. he kĩndũ maragwetire ira gĩtagwo reproduction. Ũũ nĩ mwana kwĩmenya we nũ kia na thĩiniĩ, no ti ũhoro wa gũkorwo nĩ wega kũhũthĩra kiugo kĩu na Gĩkũyũ, ti ũhoro wa ũrĩrĩ, ti ũhoro wa gũkomania. Nĩ mwana kwĩmenya reproductive system yake ĩhana atĩa. So mareciria rĩu tũrĩthiaga harĩa pictorial tũkonia ciana ciana ũhoro wa gũkomania. I think maroya kaũndũ gaka simply No kiugo tu sex kirameka nĩ gũkoya thĩna. Atĩ kiugo sex. Nĩ tũmĩte reproductive health. What's in a name? Yes. Anyway. Nĩ gatonye na mbũgua. Exactly. The same person. The subsidy na The stabilizer. The stabilizer, the same thing. Ah, tũgũkinyia bara. Have a great day. Thank you. Na hau wagĩthiĩ na thuti ĩyo kĩonekanĩrwo. Athiĩ cikaro iria cia thĩinĩ cia thirikari. Athiĩ cikaro. Ndathiĩ mĩcemanio ĩrĩa ugaga ũthiaga rĩ, ũgĩũka nĩ niĩ ũgũkora. Aya, no tondũ hĩndĩ mara